Karibu sana mwiroreri nida kugwata ugeni channel ini noito. Munene na mutongoria wa ministry imwenene muno ya Jesus Compassion Ministry. Na nowe uvasia Reverend Ben kana Muthee Kiengei. Reunia nyite tuone Kîeha na kugia na ruo rwa ngoro. Okuria aitite Maithori thutha wa kuona maudu maria atarerigirire. Mbere hanini Muthee Kiengei niarakoretwo agicaka ya gikuona kiria agitigite ngoro yake. Na kiroda kinene akiuga it's the second Christmas. Wegukorwo atari na his loving dad. Uria wahurukire 2 years back. Muthee Kiengei agicakaya na kuga ati mweri 22 wa December remains a day when everything went. When I lost a father, a brother and a friend. Papa, I am still trying and also serving the people of God just the way you wanted it done. Continue resting well, Dad. Second Christmas without you, but thanking God you are safe in his home. Ndumiriri ya Muthee Kiengei agicakaya na gukorwo agicia mbica cia baba wao kuria andu meitururite na gukorwo makimumiriria muno na thutha ucio niguo Muthee Kiengei aitite Maithori iguru rigi his compassion ministry ni thutha wake gukorwo agita andu na nigetha makorwo magiteithiririo na indo cia Christmas mitu na indo ingita icio were invited the aged and differently abled andu aria akuru na aria mena mawathe ma mwiri ngurani ngurani riu Kiengei aitite Maithori matha na kumaka thutha wa kuona andu othe magiuka Lord's Talk kuheo uteithio atumia ohamwe na airetu anake na athuri na ohamwe na ciana andu mena ugima wa mwiri aria maroneka mahinyiririo ni muturire na thina uria wonekete gukorwo ukigitira hinya aikari aingi a bururi-ini wa Kenya Muthee Kiengei ena kiriro augete this is serious sasa JCM tuliita aged enabled differently na nitakuranyi tana Mungu ninakuomba ukumbuke hii nchi yetu ndeto yake ya muno thutha wa ndu gukorwo makiyumiria na njira nene muno guka kuheo uteithio mugo wa Karanja akiuga ati I think many fall for abled differently they have everything else but they are hungry hunger makes one shameless Murumiriri uyu akiuga ati ng'aragu ni tumaga mundu agethoni ni ndeto yake ha muno kuona andu ni meiturulite na kuonania mathina maria maragerera ngai aririkane bururi witu ngatho mwiroreri ni kuona video ino.